Itura ine ria waitha kadagureti ya muhuro ni kuotera shemani na Simon Kamau ori ane murutuwa wa college ori ora adhomera mathomo madini. No na tare na uhoti wa kuigua Kamau no warathi na bere na kweriri kania mathomo dakariga niruo. Ona gutuika ni anata okiro wega ni maudu maria matumete mashukuru mahigo. Ala uka githomo gekikia mushei negitigiri gilani nagea shukuru na ni arai wa ole iruo na ajira nene. Digua gade comfortable muno. Todo hedera de sukuru nitukoragwo na group work na tugathoma hamwe discussion group twe sukuru hedera tura discuss re arata kwa ne maradeithia ngahota kuanda kuhata kunyita makiria ni akoretwa kihuthira internet guthuthuria maundu maria maramuritohera no augite rimwe no wikore meshide makiurira maundu ini mangi mataratorana na githomo na tianja cia maundu mothe maria uretha wonaga na njira nginyaniru Hedera dira hudira internet, giadekaga, waka kora rege aja ni sire hile, ne different, rege gare moku understand wega, so guga mushie tiko wega. Murata wake, uliane murutuwa wa university, mathomo ine makwari ya nashieko, akore tuwa leote idio mune nekulewe, na lirea mushere na mare kia guthoma, ni mathodekaga video, shia guthomithi ya muige kwari ya nashieko, ili ameka gina neda ine shia okinyaniria. Nimeza kufungua channel ya Instagram, naitwa Kenya Sign Language Content. Every day tunapload deaf life hapo, videos, classes pia hapo ni buru kitaka kujua science, pia kuna YouTube on the same. Itura ini orere ya waidhaka, turako na murutuo getina nsewajiro wa kiradhigi ya kanana onake agidhoma. Nemwe ni mataitha na gena mwale wanyi na ule ule kiradhigi ya form 2 godhoma, naoni odo wako waka kuigua na narawali ya rwashieko, wako roo ule odo murutu. Hedera adhomera sukuru, nikuwa kuega, ukira hedera adhomera de mosie. Todo unagoko mosie tuwa mwoni yari, arauga idwe tutiramenya. Ole etora amwira kafa sukuru kafa mwalimu nyina akagwa gutire na mifago mekinyaneru ya gutegia arutwo aya gutigirira matinatigo na thutha githomoine thirikari ni atotiganeire fiyo ithwe asiali na ciana iria sina disability mati arutire wero ri ufateire yani mitarata riri ufateire nigo ciana ici iri stigatigo thutha so nie no njuge atiriri hau ni magoire mathafu fiyo No na kuri ugwo ihinda riri akoretwa ari muciĩ wa Njiru ni erutite mawina maingi ma muciĩ undu uria nyina wao arauga ni umukenagia muno akwa kwena kamugoda hari tugathi at least akarimarima no tuhuragira nguo guko na kuruta mawira maya mangi Aciari aciana nini ta Edgar Kamara wa miaka mugwanja arĩa makoretwo maingĩra cukuru maugĩte makoretwo na kĩbarũa kĩnene makĩria ya kũgeria kũrithikania ciana ciao kĩrĩa kĩnini mathomete o magĩetagĩrĩra cukuru ihingũrwo. Ũngĩhũthĩirio mĩrigo okorwo kwĩna mũtaratara mwega tondũ rĩu niĩ hakwa ndiũĩ sign language yothe na ũrona rĩu nĩ aikaranĩtie na ciana icio na kũrĩ nĩ akĩmenyete ũrĩa mekaga. Maita maige, ni maria ediga onekaga akigieka hihi ni kuligwa nekie kiali ile kege, na ona atare na uhoti wakuga kiri ya kiri goro ine yake, shiko shiake ni shiona nagia nianyo taida gushoka shukuru na jira nene. Ako ya bagi, ako zini ya reda uzi zukuru, wamu iradike, alaku iradikuru, kuka koruwa muthenya ni mune ne muno. Ona mashukuru mari mahige thirikari ikoretwe kihinyiriria ati githomo ni kirathie na mbere no kuri ciana iria iri na wathe wa kuigua na aciari ao rutikoretwe rugendo ruhuthu na ihoya riao ni korwa githomo giacokereria ngiribotera Inoro TV retwa dakwa ni wangui wa mwangi